kuria Daragwa Nyandarua County arauga ni etikania nawe uhoro wigie the political parties amendment bill kuhituka kwayo nurona tagwe kuhuthu thini wa bunge ya Senate kana ni kugutha higa ya kinya metha-ini yanyu wa mbere kire gituma tukoro tukihota kukana ni kuhituka kana ndi kuhituka kama ni amendment ira cikurehwo ingireherwo amendment ci gutuma watho ucio ucenjie muno na ni wega eroreri aitu makoro makimenya makinya maria watho uthiaga ukurikia guka thini wa bunge mathiaga atiriri kamau mugirehe amendment nyingi thini wa watho ucio na gutuike amendment icio ni cia hituka thini wa bunge ya Senate kwa muhiano mundu oke na reciria ringiri gutuma watho uyu wonekane ta wagagira gukira uria uri wongererwo uguo ni kuga ati ni mwacenji uria bunge ya National Assembly rendaga watho ucio ndungihituka hindi o stage yo ya Senate uguo ni kuga ati watho ucio wacoka nyamu itagwo mediation tondu watho witu ugaga ati watho ngihituka bunge yothe kana wambere ya Senate uhituke Senate uikuruke National Assembly mone ta hari undu marenda kuongerera mongerere ukuroti uria Senate iroigire no nginyagia ri ucoke mediation ni kuga atiriri atiri bunge icio cicieriri cicoke ndu ciciarie njira ya uiguithanio hari mawoni maria mokire meru hari watho rahitukite hari no engi na koguo gucaragio kamite ya andu maiganaine atandatu makerwo ikarai thi haha we atatu muri Senate atatu muri mwena uyu kana ni mwena uyu ni ana kana ni mwena uyu ni ana muikare thi riu mutue itua murore maundu maya marongereirwo na mwarikia kura maria marongereirwo ona inyue muikie kura muri andu anana nigetha mugiuga ni muiguithania hatire na thina ri hatutire na thina no mugera kuiguithania ni nyu muri anana ri muikie kura muge turi anana uguo turete tukamite ya mediation ri turi andu atandatu ni twetikania watho ucio ni mugethi nuthu mutigithie nuthu mwathie nuthu ri mutigithie nuthu yo yago namba kiria mugwanja namba ego namba ikoragwo iko sorry on that one ikoragwo ina namba iko mugithie nuthu ri watho ucio ni gucoka thini wa National Assembly ri withie wariririe ri mathie mavoti mari othe neguo angikorwo ni igucoka ri to the originating house angikorwo uraimite Senate ire na muka nuthu ugucoka thini wa Senate mwambiririe ringi haya kwina ihinda ria gwika maundu macio in case koge kinyate no ihinda riho tondu ariri bunge ni hindi turathi kuhingura especially ya Senate ona eno engi andu marari recess watho ni uhitukagio ungiririkana watho uria wari wa securities hindi na kuhitukia watho wa kugayana mbeca watho ucio ni uhitukagio ona wiki igiri ni njiganu kiria kingituma watho ucio wage gukorwo ni watuika watho ni ndiraiguire miario raririo kule thini wa National Assembly ya kuga ati ona no twaro igoti-ini ucio hiru kiu nikio kingikorwo gikiremithia no mwena wa Senate kuringana na maundu maria mangireho ma amendment ri kuhituka no uhituke kuringana na maundu maria mekurehwo no uririkane uria ndakwira kama gwati ona twahitukia kana twage kuhitukia kuringana na maundu maria mekurehwo igucoka thini wa mediation angikorwo bunge ya Senate ndigwitikania na watho ucio oro uria urahianaga ugiuka neguo iyo ni procedure no ti ati ona kungithii ugo ni undu ungikiria wiki igiri kana wiki ithatu neguo asante sana he mundu urajira ni wekaiga ni kurehe mutongoria wa muthemba kana gikiro kia wa matangi akiaria uyo ratuma kuma kuria Nanyuki no miario no yari nturi ni ratumite andu mambururuke no riu ndirona haha andu makijira ni wa horeria ngoro ciao no ni wega kwira andu itu kama uria kuri na especially andu kwimenya kama uguo niguo nyendaga andu itu makoro makimenya ati ni wega kwimurikana mundu aikagia makinya make ubashiriire ni tondu tungitengera muno na tugitamuraga rinturi ni ndwa miario tondu tutiriga ati miario yake ni miega kama una ni wega tutaurire andu itu tutiriga miario ya rinturi ni miega ti miega oro na hanini ni miario miuru no ri turiga atiriri miario ino miuru ri guthii na mbere na kumiongerera mwakiri tithwe guteithia haya good he msie waku wetagwo Karisho Karisho wa bwana Karisho barata wako muno thank you Karisho ni arakuria kiria ati article 118 1B of the Constitution requires Parliament to facilitate public participation and involvement in any legislative. Kindly ask Mheshimiwa Matangi whether the bills have gone through that process
to avoid illegality in the court of law. Public participation ni eketwo kindu kiria na kihe kiuria gikorwo gikiurio tondu oria kiwatho hihi no ndimucokerie kiwatho murata wakwa Karishu he kiuria gituire kiuragwo na ni hari watho twagerete guthondeka wa public participation no kirikuo tondu he kiuria kiuragio ati public participation iria jiganu ri ni iriku or what is enough public participation bwana Kamau tondu watho ugite ati mureke muingi ugie na mweke wa kuga na kurehe mawoni mao no rikiuria ni atiriri ni muingi uigana atia wiragwo ni waigana kana ni mawoni maigana meragwo atiru ni maigana na koguo no uge ati ni uretete andu wete andu 20 kana 50 na uge ni turathikiriirio na ucio niguo thina umwe by the way tukoretwo twina guo thina wa counties tondu ringi ni ukuona county kenda kuhitukia kiwatho kiho irenda gikorwo ni gia guteithiriria ringi maundu marenda gwika kana kiundu kirenda kuhitukia ki project mekuona maretire public participation magaikara ma-CEC mathirikari yo na andu maigana ona majoka magani turekire public participation ona no maikare kwa mundu muzie ona no mathondeke handu wenyewe handu manyuaga cai na mathi manyue cai na hiyo ni public participation so anyway ni problem ikoragwo iho ni ona ni gona thina na nyamu yo muno wagu ati how much is enough public participation koguo watho ni wathiururukirio na andu makiurio na andu magikara cikaro ciganona riu mundu utahotire kugia na mweke niwe ungithia challenge higa dragire ni gukorwo ndi na mweke wa gwika atia wa ukonda iguo no ningi naguo ti andu the million 50 mangigia na mweke wa guthi kwaririria watho umwe no nginyagia hakorwo hena kihingo gia kuga ati ni twathikirire ru ni hindi ya gutua itua na watho ukurikia gutua tigwo mwisho wa watho ni ucokaga ona watuo ugacoka ukamendwo thutha wa mieri 6 yuke no urehe amendment nikio wa mendwo witanagio na mwaka uria uramendwo thegio ni kurikia turarikia twina ndeka ta 2-3 turikie ndero ngugithie muno ne Kate Kim aikara kuria Mombasa 001 ngeithiria Kate onani etadirikania Kate Kim audio yaku etagwo atia no arauga ati ni akwendete wa matangi nundu uria waragia we mundu soba na wendo hiukagirwo hindi ria uraria mundu amenya wi murakaru kana wi mukenu ndurakaraga atiriri baba ndakwo no rakarite no hindi mwetu hindi ndari kana he hindi woretie ati one man one vote one shilling kana ni hindi yo na hindi hari na kaundu na ha ndei ari muru hindi wa hiuhira muno ukijira rugamiria hau ni tondu mundu angithi kuhutia maundu megi andu ituri hindi no hiukiro no ningi undu uria ukoragwo wi mwega ni kuiga meciria maku bwana kama we mutongoria ri umaige me balance tondu andu othe ni aku we na andu marario kana andu marahiukirwo kana angi marendo othe ni andu itu na ru no nginyagia tugerie kurunga no ningi tareke njuge kaundu gaka ngirikia tondu ni wega ni kurikia turarikia nigetha andu itu makoma kimenya andu itu tafadhalini twi handu hahiu kama please na andu itu tugerie kwira andu itu theici no tutongoririo ni uge munene muno makeria haria turi twi magego-ini uguo na ni guthekio turathekio na njira nene wathi mwena uyu gakora twi kuria turoretwo ni andu a mwena uyu mete kana ni Azimio kana ni matutheketie muno matuonetie ginya ria gaturi uria maratwenda wathi mwena uyu ungi naguo tuihuriirio kina maundu maingi na ndarama na na nyimbo ndira turendekana ndacitahirire no reke ndigikwire andu na andu itu metekire guthikiriria mwitikire kwanza twambe tucokanirire na tuyurie andu itu tondu ni tuetwo guku naguo twetirwo hinya na guku kwingine turetwo ri muimirira haria kabere haria ri niki tuigeirwo na ni turonio tondu kama twathie na gicera giki ona tugithie nakio na twanathie uguo mbere-ini ni kuri hothira ati no tuthie na kuria mbere na twirire muno makeria angikorwo tutiguthie wa mbere tucokaniririe meciria na wa keri twi kindu kimwe na nikio urona nie nyambite gukinyukia makinya ma ndirakinyukia oro kahora itekwenda kwira tuna ni juu ni ndia arata ingi manjiraga wa matangi turenda kuigwa urenda kuga nigetha tumenya uria tuguthie no na ni ndingenda kwira atu tuguthie na njira no tutambite kuona nginya muthia na tuthikiririe andu ana tukamba kuona niki giki matuigire guku thutha nigetha twarikia kuona twera andu tuthiire tumenya turathie kundu tugutovora thegio Senator Kimani wa Matangi kuma Kiambu Kate Kim ni wa Kazadani Kazadani ward kuria Gicoi-ini
thengio mutidia gado agicwa-ini tugitiria biu kwa ndagika imwe seneta wa Matangi ndirerwo ni Mose nguririkanie ati no twetereire kariko gaitu kahari High Point Juja una kariko na ndale Juja ira Mose gociria Juja dana Mose dana minya ndale Juja ira ndathomire kanitha wa PCA mutungatiri munata kwa wetagwo Jokora oroima kanitha ucio na niturakiaririe na andu aria marari kuu tondu ona mwe aria makiri na kaundu kau kegi High Point marari kuu na kaundu kau bwana Mose na andu High Point ne ndirakarumirira nigetha tuhakikishe ati ni gathondekwa andu itu High Point mena thina bwana kama tondu makorogo mari andu aingi na makiragira he handu marakiragira harahingwo barabara riu twana twao twa thukuru magithi kuhura biashara ciao mundu akenda na kuguthuka mwena uri ungi no ambire ikuruke ta kilomita mwena kana mwena uyu ungi nigetha wone ha gukirira na koguo kaundu kau ni turagathondeka matiga kigena wasiwasi twina maundu maingi muno kama wingenda kugweta na hinya tondu ndakemwe tu tukoretwo twina ciuria nyingi muno na andu a Kiambu especially ni undu wa maundu megie barabara citu na he andu mekunjuragio na ngioka rucinde na message barabara itu ya Juja Farm yathire atia ni kumira kuma Juja Farm na yumirana na kunyitana barabara igi ya komune kinya Garissa Road na ndenda kwira andu itu amwe na wa Juja Farm makoro makimenya nini ni chairman wa mabarabara thino wa bunge na barabara itu ya Juja Farm ni turamiruwirire na turaheo besha aria mekunjuragia rucine koguo ni kuma thutha ukinya Juja Farm ni gucoka ithie ginya inyitane na barabara ya Garissa Road inyitanite na yumite komo koguo tafadhali kiure kuno ndu macokeri he mundu urajuragia horo barabara eno ya guthie Kiambu Road na barabara eno turamiruwirira nigetha tuhote ku make sure ati ni twagia na contract barabara wetu wike dual carriageway barabara citu cia mau ni tukuhakikisha ciothe nacio ni cianyitana na cirikana wira ni urathi na mbere wa barabara icio nigetha tutuvure barabara ya kuma Thika Jomoko guka kumerera hale ya flyover na ni tukoretwo twina ciuria nyingi muno na ni ndenda kwira andu itu na waga tondu ya rugongo tondu na maranjuragia ndirari ku muthenya uri ungi barabara yo nayo ni tumiruirire muno nigetha mundu ucio wa mbere aruta wira uria wagirire tondu he mundu twaheta wira utararuta wira mwega na gutwarithia wira ucio kahora no ni tukuhakikisha ati thirikari no ikiuga ni kuhinga murango icoke ithie nigetha tugene ire gukari maundu maitu turenda makorwo marikirire niguo tareke njokie kiuria kimwe kama una uheto rukiuni gya kwa personal tondu andu ingi ni maranjuria mundu uyu ri urareka gutwira uria urenda niki na kuri urorete na ni ndire andu itu atiriri kama na ona yo korwo kimenya tondu kiri murata wakwa wa mbere he maundu maingi muno twirire andu itu na mera ni ruginya ni thirikari ino twina ya President Uhuru na tungithie twambe tutengere na muthikiriria andu itu tungithie twambe tutengere thiini wa gicigo giothe kia Mount Kenya region twiguithanie kaundu gaka maundu maria mothe urona twambiriirie ginya na barabara icio cia Keno Marwa na kundu kuria kungi twambe tutengere muno tutambite kuhakikisha ati munene akiinuka ni ambe atuhingirie maundu ma mothe maria twina maitu na haria tukuhota kumunyitirira tumunyitirira na njira iria yagirire kwanza nigetha maundu maitu mahinge tondu athie ni athie na acoka uria gucoka ona kwina ciiraniro iriku kana agreement iriku ona tungihitukia biru na gusainwo agreement iriku ndagika ya muthia kindu kiria gitumaga undu ucio hingi ni wendi wa mundu na andu ni maruga mangi thutha wa ona mwaritie na magathi makagarura kinya maundu maria mwaritie na magathukia wira wanyu riu koguo ndenda andu tumakorwo makimenya ati vata witu ni kuhakikisha ati maundu maya maitu ni marikia kurika na moka wega munene akiuga ni guthia arathie cira witu ni guo wigwa ndaiga ithu turacira na mundu uria wina vata na ithu na mundu uria turamenya mundu ni mundu wa iriko na tutiracira na mundu uratuoneria na guku thutha agitwiragira turacira na mundu ugutuonia niguo atwira ni una haha ri gutiri mwena ithu tutangithi no tuthie mwena uria wa mundu uria turamenya ati uyu niwe mundu uria turathi nake na tukinyie kuria turathi thengio muno agituonagia kira tunengera baba thengio na wacira na ni makuigua hindi ingi woka ni tukaria muno cia Kiambu umuthe ni watuhe nyingi cia bururi no ni tondu wa uria gugeikaira na ni ndage gutongoria ndagutwara mwena wa bururi muno gukira kwanyu Kiambu na kama dinera ndo Kiambu ati riu tondu turarugire 2022 ona yo kamenyaga mwaka-ini uyu mweri wa kanana ndiracaria gaturwa ga seneta riu aca ndiracaria gaturwa ka governor tiga hihi no njirirwo ati andu a Kenya ni marenda nduike deputy president hau no hangi ndugamia no riu haria ndiraharora ni haria iguru nigetha
maundu maria andu a Kiambu makoretwo metereire miaka iyo kuma 2013 matahingire kinya riu no menye ni mutwari kigena thina wa kaunti ya Kiambu koguo ni njui indo iria ci haria na iria cikoretwo ciho na maundu maria magereire na ndina experience turute nigetha wira nigetha Kiambu yagire. I wish you all the best my brother na no gukarege na rege ni senator wa Kiambu Mheshimiwa Kimani wa Matangi ndereti ureke tumikinyie hau tucanjamuke hani nigetha ngicokereria tugucira uhoro wa watho na indo na uteti nduriaga kuingira oguo tondu ni mwakeigua uhoro wa twaru na twaru tugikoragio muno kuria Nyandarua kuria wakiri Kinyanjui wa Theuri oimete no tukorwo twinake ithariri ria gutiriha Inoro rucini tabarira ya mbere mwaka wa 2022 ni jetoko Kamau wa Kang'ethe njero kwa githijia rio rutha kiumia giki acokererie muthenya wa Jumatatu mweri 17 titagoko kumagwo twacanjamuka ni tugucokereria. And when this new market was being opened, Nikamani ilikuwa hapo tu. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Oya, rada, hopu kofiti jo. Naona wasee wamejazana kamiti. Life si rahisi. Kudozi ni kwa simiti. Crime imekuwa mob. Majamaa wengi wakitafuta hiyo bob. Manzelenga hiyo story. Itakuletea tu ngori. Kuchoma picha, stress na worry. Drugs pia zinaturudisha tu nyuma. Ukishachapa, tutakuonea tu huruma. Usichochwe na mbogi eti na raha. Hiyo ni ufala. Fanya bidii na utamake it. Upate home na place ya kulala. Maisha ni kujitambua na kujikaza. Ukifanya hivyo, hauwezi regret, utakuwa msame great, kuwa mjanja, change. Dial *811 414# to get kuwa mjanja. Riu ithu ni tuikaranĩtie na Mr. Singh miaka mingi muno na nie ne ndimũĩ wega koguo wendo kamakiona hanini ndangĩka ũndũ mũru. Ni riu ngirĩte o tondu ndireciria ndirarigwo niki kĩuru mũno nanie aria. Ni ndiratindaga kĩenda gũkwĩra maũndũ me mothe no riu wendo rendaga gũthikĩrĩrio na hanini. Ndina gũthikĩrĩria. Oime poroli wakwa agithiorota mugoi kuria thiaga nowe woi ni undu wa kiugo wathika ukimutonge irathimo toyaga tomutokie nikio ndathu